Gary. Githicirĩri wa Kameme ngihoka umuthi ciahandĩte wega thaa 11 tũtwarane hamwe nawe nginya cikĩhande wega thaa 1 cia ngina rathimo no ũkorwo na ũtarĩ na nĩ ũratheka kwa hamwe da cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Kameme kana mwena wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau ũrĩkũ ũratwĩrorera ũgĩka atĩa na maũndũ cio na ũmũthĩ tũkũharĩria mwaka wa mũthĩ nĩ waike aini Miss Pipi na aya nĩ aini mega maina na nyĩmbo cia country music twende kũmenya nĩkĩ wa mbere cionekaga ta cia gũkorwo akĩruta akĩmenya nyĩmbo ici abatie gwĩka atĩa macio mothe nĩ tũkwarĩrĩria na thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia nĩ rĩa kuma thinacara tũthiĩ gũkinyagia thaa 1 tũgũkorwo na ndungata ya Ngai etagwo Apostle Peter na Blessed Hope Ministries International mwena wa Magi thenya baira marĩa tũra mendane na ndugu Apostle Peter Wainaina nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria no kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ C Grandpa o ũndũ ũmwe na Miss Pipi nĩgetha tũkorwo tũkĩranĩria hamwe nao karibuni sana mũhana atĩa mũrega karibuni Grandpa na Global Director wa Country Music Cafe. All right. Good. Tugeithie? Mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ Mississippi. Gwitũ nĩ Okay. Yeah. Na andũ athĩ kamarauga atĩa? Nĩ kwega biũ. Okay. Yeah. Grandpa. Karibuni sana. Asante. Wetro the Grandpa. The hemurata wakwa etagwo Steve Nzusa. Okay. Hĩndĩ ĩmwe tukĩaranĩria maũndũ-inĩ ma podcast. The kind of shota kũthiĩ na cheng. Okay. Ni understand Grandpa ikiingira na nĩgĩtiko guo. All right. Na Ann. Na nĩtarura kwa Miss? Miss. All right. Omenya nĩ wa getha ũkinye wĩini-inĩ rĩ wathire cukuru ũgĩthomera kana nĩ warĩ na karienge kana wakinyirie atĩa gũtuĩka mũini?
I'm just we do Nona ule muko mwe tukashemanagia andũ a Okay. no ye mwana biashara ndamuspire ugakora utarenda makoro ukakora andũ ndiuka ni stress nyitite andũ ugakora kuna andũ marenda o kuina ungĩciria turathi guthie kirabu right endete muno kuina dance ngimera amenya no muine amagikona mainaga tutiri artist kou aija nago ni gwaingirire ugo ni gwaingirire biashara maikaraga yamu yamaine kau kuna ria marenda kuina ugakora ndamenya kiu gĩa kuina mbere stage no ru